Andũ akũrũ hamwe na ethĩ mwena wa Mĩgaa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro matiganĩirie mawĩra mao ma oro mũthenya na kwambĩka mĩrũrũngano wa gũtetia wongerereku wa wendia wa njohi cia ibango mwena ũyũ. Nĩtwĩkĩte mũcemanio na assistant chief, tũgeka na chief mũnene wa location, tũgeka na ACC, na juzi nĩtwarĩ ona ũcio bado wakwarĩrio ũhoro ũcio irabu, no hatirĩ ikinya turona rĩgĩthi na mbere. Gũkũ tũtirĩ na nyu ya njohi, no maraingatwo kũrĩa marĩ magoka kũiga irabu gũkũ. Irabu nĩ nyingĩ gũkĩra nduka, na ũndũ ũyũ nĩtwarĩtie na nĩtũgeretie mũno, no nĩ ũkinyĩte mũico. Ya pombe isha kabisa kwa sababu hatuna security. Wanywaji wa pombe si wenyeji wa Mĩgaa, ni wenye wanatoka nje wanakuja kukunywa Mĩgaa. Aikari maugĩte njohi hamwe na dawa cia kũrebia ikoretwo ikĩendio nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya. Bado nginya bangi gũkũ nĩ cirendio mũthenya. He gĩthaka kĩ haha tũreta kĩa Daima kĩretwo Shakahora nĩ ũndũ wa njohi ĩrendio kũu ũguo throughout. Andũ marauma nginya Moro Elburg onako gũka kwendia njohi kũu ũguo, na nĩteremete nginya administration tondũ ndĩrĩ ĩrahoteka ĩna mwaka ũmwe na nuthu na thaicio nĩragerio gũkũ ũguo guothe. Matarĩirie wongerereku wa irabu nĩ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri harĩa mwanake ũmwe arathecirwo na kahiũ na kũragwo nĩ anake marerĩkana maraumaga kĩrabu ũtukũ wa gũkĩa wa kana. Ndĩtũrona nĩo ikwenderea gũtũninĩra ciana. Tarĩu mwanake ũcio arathecanire nĩ mwanake mũnini ona ndakinyĩte 20 years. Nĩ tũrĩ na nyũmba citũ cia thigari na nĩcio ici mũrona haha, no gũtirĩ thigari na nĩkĩo maũndũ maingĩhĩte. Ũguo nĩ twarega atĩrĩrĩ, kũreraga ciana, tũgakua ciana mĩeri 9, tũgacoka tũkoragĩrwo. Aikari aya morĩtie wathani wa matũra ũkorwo ũkĩigĩrĩrĩka na gũkorwo ũkĩhũrana na arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩgaa, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.